Akiaria igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa amemba erũ a bodi ya ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu, Gavana Cecily Mbarire nĩ akũmithĩtie mũtugo wa maabitha a ũtungata wa mũingĩ wa gwĩtia mahaki nĩguo maheane motungata matiganĩte. Kwaina maundu maragĩrĩrua mandu kuvakwa na kuvewa mbeca nigetha mandĩkane ivinda rĩu rĩrathirire, na nginya county assembly mathie marugamia wandĩkani wa arimũ a ECD nundu wa ndeto icio. Mbarire augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũtungatĩrwo na njĩra njagĩrĩru na ya gĩtĩo atekũherithio na gwĩtio mahaki ma njĩra o yothe. Gũkĩthiĩ kwandĩkana no nginya tũrorie kĩndũ gĩtagwa ethnic balance, ku make sure gũtiĩrie tano na mũndũ nigetha Embu County yothe korwo ĩna equal opportunity ya kuvota kuvota gũkorwo mũndũ no avote kũruta wĩra thirikari-rĩ ĩno ya Embu. Hakĩrĩ ũguo nĩ arutĩire mũkana amemba erũ bodi-inĩ ĩno gũtikagĩe na ũgwĩciria gwĩkuruhania na ungumania wa mũthemba o wothe na mahũthĩre kĩhoto ona hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩamũra arutwo a natharĩ wa mũrani-inĩ wũkĩte. Twĩna mandagĩtarĩ na manurses turenda kwandĩka nigetha tuvote kuvingũra thibitarĩ cietu nyingĩ tutumĩte na ikathira, na turayarĩme nĩ kuivingũra nĩ gũtura aruti a wĩra kana arigitani. Twina ECD teachers onao turenda kwandĩka tondu twina skuru imwe rethĩrĩria mwarimu n'umwe ucio ingĩ ni wa board andĩkĩtwe ni aciari, na the same time twina areas tofauti nacio irenda gwĩcũrĩrĩrua kana andu maritaire na no nginya turete engĩ wĩra wao ni mwingi piu piu. I want to assure the governor of my total cooperation and that of the board to make sure that we work very, very, very closely. Bodi ĩno ĩkĩranĩra kũruta wĩra na kĩhoto na ikĩro iria cibatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.